Hi everyone, habari gani? Mko salama? Yes. Nikafa selfie we. Weke selfie. Hata. Saka tunaona drone. How are you ni? Milka Mariana, Ruth Mwangi, mambo vipi? Kadri Mugule. Hiyo honeymoon iko poa. Hata sisi tuko honeymoon. Umuthi ndio niguo andu ngai marathi honeymoon. Riu ndamerona ni umuthi ri. Nitweciria na ithuĩ tuingire kuo. Hini. Na namenya riu mutukaribisha wa honeymoon guku ni ndegwa. Riu no amenya no nginya karibisha andu honeymoon tu no uyi. No uyi honeymoon ithia guku. Ni ko andu mangika ati. Mimi hwaro no turetha. Nyamu yo. Haria mundu athiagira. Na ndego na no gututara atiriri. Honeymoon bas riu ane ndego tucokeria. Ndakwirire. Bas niko ndego guku. Ndego ne gutwira atiriri. Kuringana na weri. Honeymoon ri yagi no guthii ihinda ririku. Na ni ndakuri honeymoon yagi no guthii after 60 around 50 years. Yes. Not before. No toro ndego ri ni ari mitari. Ne gutwira when. Bull ni ageithio ni mundu gwitora ndie ndeciria by the no tumwite bull. Ndegwa bull. Uyu okiriu ni ndegwa ni. Gogo ndegwa itwari guku na ndai no na stress. Ndecira ora mujo gota ndegwa bull ndecira ora muhunjia. Etoire ku by the ndegwa bull. Ndegwa bull ari okuo. Ari okuo. Twari nake last week. Ne tu kwaja twekire muthikabu. Ne twekire muthikabu. Wa agibanga horo wigi kiria tego pastor dego bull agibanga horo wigi kigoco tareke jigana ni haha ai tutige kuoneka tatu drone ni tutoro ni drone ke guige wego ndurone kai muda geciya tu drone ni riu ndona kande kanini ai riu ndo athio kiagiraga ni one hau hana ate hau he chonjo hau ndona he chonjo ugo very good. Yes. Ni rĩu rĩ andũ angai nĩ tuoka honeymoon tondũ no yo honeymoon nĩ cia mĩthemba mĩingĩ no in fact no tũretheria yo nĩ hĩndĩ tũragũthuthuria na tondũ ndegwa gũkũ nĩ gũtwĩra mbere honeymoon cioka gũkũ nĩ andũ aingĩ mationire chance ya gũthiĩ honeymoon andũ aingĩ mathiaga kũrĩa rĩrĩ mathiaga mabak magathiĩ mũkaonge haha ũguo ngara wĩtagwo atĩa mũka tũhetũka hau tũgĩthiĩ taũni kĩrĩa ũrĩa wa blue mũkawa wĩ hau kana magathie Blue Springs. Magathie Blue Springs, Homeland, makehitha. Makehitha. Koguo moimagira tuko, muthenya matingiumira. Maumagira tuko mwathie toro. Ate niguo muthenya ko nigetha mwicirie mari honeymoon. Riu njuri atiri andu guko ni mamisa honeymoon. Kana andu guko magoka Nairobi. Baithe andu meka uhiki guko magathie Nairobi honeymoon. Ndego ni athire. Ure. Ndego. Oguo ri ukire tuko tukumenya andu maundu macio otherwise kuma wi chonjo ni ndi sawa yes riu ni maundu mo hikire uguo kiria na riu twarikia uhikire tigukiuga riu ni gugithio kwa honeymoon ke marigwe kigwetwo muno uhiki ndokire wa muthenya wa Saturday na tukigena ihinda rega muno makiria ari uhiki muthaka na twatindanirie na andu ku def riu kiria twekire ni twageri igwe bundithia na ndamenyire tundu tuigana atari kuhura ruhini u uguo kuga ni ngwendete haya alafu gaka ngidako ndorio tikane ka ngeithi uguo riu afu hau no nginya cicori geithikai tugire inde riega muno makiria haya umenye
mwana mwire tu akira ku describe tu areti haria tu for example David kama no araria no gije area aria ni amararia no gije kiguo ndio bamenye haya ni mwana ore ngoraria okay ni wow ginya deputy president as me os ni goko dibedi bora tu ni mutumia kare mo no mwire tu no gije ruore kale bamenye ne kale no gije kiguo ndio bamenye haya ono giko ni mwanake mwanake ni ha oh ha mwire tu juere uguo mwire tu ni uguo okay juere ginya ara makira maga oh by the way taru na no wike o Messi ari horo wa Jakoya ni yes ru wa Jakoya no gwiko arasta ndoke ne hindariega muno and actually ekade ko mutauri nake ayo no ko na go plain those are the rules in fact mase ni umwe wa dole mari kure ACK Oceans Cathedral na akenda kumenya one of the interpreter stroke anake wa mwana witu ri ne njurika ni madam ucio ni ethics yes na kumbe ni mari ethics ciao okay na go plain ite na ihu na hanini guo ndaihu yes na igwe kwena to maundu tuingi we and the reason they do that nigetha marangi mari ari matikae ku distract ore mundu ara ucio nikyo kwa we watho nigetha hari gitaririe ithu na TV ni kamundu akwa ekiretwo haria na nikyo ekagirwo blue unage ta citizen mekagira blue na thutha na kamundu ucio nginya kwa na plain nigetha andu matikae concentrate na kara ukira uria mundu ucio arauga no hayo ngwa tugire muno kundu president yari tutangire muno no ndire tiriri igongona ni ani challenge muno ndiro na institution icio thone cia gwona ku introduce that section ya deaf nigetha magakorwo makienda kwa aigiao tukiaria nao riu ndu ndiraragia magataurirwo nake wakanjira uria maroiga ni maronanire mena wendi ucio wa kwenda kumenya maundu maria tureka ona guku gwa baruthi wa Thayo TV na in fact ndiramenyire ginya next month mena dikara marametire sijui deaf what mweri wa andu wa deaf or something riku gonto kumeka nto gathie mwe kwa mwe nigetha ona ni mwenyewe ni guthoma ni guthoma itabidi sina choice ndongehotaniria baba tira ithi kiu kirathi ni raithi tondu niri no haminite guthoma utaiki kura degree ya sign language toki yokoro wewe ore thoma ri no uthina ti guthoma taniri ona kona evening classes ni thukuru ndigico ati ako heka ndo turareka nene ore fundithagia ni ka ndo ugiri ogwe yoka office atire thina ona waine itai ko de busy muno the itharia the inya cio tuku ginya the ithano kanjikari kigongika reba taro ithari mu muthenya kawe na kire mubango wa kuigata wa nyambura akiri na mathaa macio mangi mothe mari kona watire wira-ini kuma the ithano cio tuku ginya thina cera cia rucini ona ngenda nyumire thiwira thaa sawa thina koguo ni twone na ihinda riega muno makiria and we actually enjoyed na twikia na mahinda mega na ngai akionekana na njira nene na we appreciate mundu wothe wa huthikire thiini wa muthenya ucio guo nigetha twike successful including andu amaratwirorera andu ni andu agoro muno makiria makoretwo hamwe na ithuĩ thabarĩ-inĩ yo yothe and we are so much humbled na riu twagiuka ona ithuĩ ta twi honeymoon please mutue no huthu twi honeymoon ko tutirenda maundu maingi muno muthi tondu andu aria othe mekire mohiki Saturday muthi niguo mathia honeymoon koguo ni takuo turi ida kirega kuma magaria yani kiria gwikite ri atige feeling kiu o mundu okite honeymoon yake kuringana niki marekire Egongo mundu gitwa alizimwa gida Susan Muthoni Lydia Nelio Lydia Cynthia Mutunga Julian Wanjiro we have Grace Waithira Shirokate Chantal Steve Muduto Cynthia Penina Benjamin Catherine Mugure Mirka Mariana wasalimike sana na gwiciria magiro na marona tushainita muno ndikandi tibaku ni aruta mushainiri ule tushainite naguo ino guana na gaturothe turia theru turona turia theru muno by the way mutihetetie na ti kamera iratutheria niguo tutheraga ni aria kamera tukagira maroro ona tiga ni ndegwa ndegwa na mukua gitikia ndegwa we kana kwina njungwa kwina njungwa ndio igwa gedite bwaetu acha tumana cio Nairobi we itaici tumaga nacio Nairobi
Waweta kwa jirani hale. Sasa toka na iteci. Ukaga nacio kuma Nairobi. Tusikige ndege ta murigo tondu naguo murigo wa ndege na kilo 15. Ndakwira. Giki no kilo ona tiki kinyu kilo. Aya baithe mama kilo 15. Ruto akiona handu ha matuterekere kilo citu ri. No tikaba tu kuwaite at least tukionekeria. Tumathumbagira item kuneneha. Ndiragia na space ya murigo kwa. Asa. Fatane kilo. Okay. kg. Very important. Ukogo murore wa Farodhi wa Thao TV o haria kiri. Ni kore ndo me good morning. Ni kore me good evening. Ni kore me good night. Yes. No tara ba ko mari. Ta kutaba tukore honeymoon no tuko. Na no. Tukire na kadege to Farodhi wa Thao. Naguo. Gitagwo Fred Kahura. Yes. Kabisa. Twigoko mwena wa Malindi, andu hetagwo Marereni. Kondo mbura twendete muno. Kondo tuikaraga thi gukauga. Mirathimo. Ino kuga no iri yakuhetuka. Ino kuga no iri yakuhetuka. Ino ana gukometi yakuhetuka. Ana guko no kuga yakuhetuka. Ino tuge iroka simultaneous. Ino ni ekura. Tobe tumithimire kana to mahe haria turi. Twi Marereni by the way na twi thiini wa twi highway-ini actually twi highway-ini ya kuma Malindi guthiira mu no riu ni hindi twi kiambiriria kia Malindi tondu twi ndagika 30 kuma Malindi town handu hetagwo Marereni handu hega muno makiria barabara-ini highway-ini handu hena thitima na macukuru ria gurie ni tu tuhetuka wina ha kenda. I think within area no ndio kwina cukuru ta 5 around 5 or 6 koguo twi andu we hathaka na hahoreru na ngwiciria no wona guku horo wigie burari ni mundu angiuria kiuria kia bura na ngwiciria ngano no riguo tukumucokeria atia tondu gutire tukaga kwa ihinda riri na tuoka hinde ciothe no nginya itunyite ogeni riu koguo maundu macio maikorwo makiri mega turi katuge tu handu hega muno tondu haria turi mugunda ukomeire barabara ya rami exactly na kuga ukomeire barabara ya rami ni kuga ati wina miaka mega muno ya ukorwo ukenda kwigithia handu ta haha na nigetha nawe ruciu rwaku rwakorwo ruri gukira muthenya umuthi na ni ugakena muno exactly riria wakorwo ukigethera na twiraga atiri mundu tiga kuoya kamwe oya twiri nago tutigetie buroti ngwiciria hakuhi 30 around 30 plots jo thigetie thiini wa mugunda uyu na buroti 30 ti buroti nyingi kuringana na haria iri so tukiaria horo wigie mugunda witu ukomeire highway wina kiria giothe ubataraga kingituma uceto kundu guku koguo ungienda guka kugura no uceto immediately turaria horo wa ciringi 300,000 300k na turacoka turaheana offer mundu no arute deposit ya ciringi 50,000 yes kana tiguo horo cio atiriri katumuhere horo cio twiri andu Ngai ti kuru igoko by the way na gutiuraga na gutiraura no riri na gutikorwo mbura kundu Kamia giti. tugikomie haya riri tuika otigana acha mwana dereva atiriri kejikana na kuria gatho igare hau thutha ndagwa ai oi waigora boni Ngai Kamanyunyu ya kupita tu. ni kamanyunyu ya kupita. Last time tulisema hivyo, wacha tunyeshewe. Tulinyeshewa sana. Yes. Sana. Yes. Ndegwa. Ndegwa. Ndegwa geithia ndu. Na ndegwa hana adahuhu no aguo. By the way hana kai mutairi na adahuhu. Adahuhu uriko. Ndegwa ni ndio wako. Atheke. Adahuhu ni muthaki wa mithako. Ndio adahuhu no ga ati ya mafansi thingima. Ndio ndegwa ni okire kire. Ni ule mundu henagia ati ni wekaine. Ngothi kuiga jeta adahuhu aburia. Agaurai ugathi handu ri ika introduction tondu hata uci andu aku ni makui no ngwira matiri ma kuigwa handu riu koguo njuga riu ni andu aria matare manjigua matare manyora njitagwo Fred Kahura yes kajiga thimu no wega Yesu mwega haya nimuronekana yeni very good ona kumeni tu tutangaga maundu mothe me sawa network ye sawa yeni ona mbura rekeire mbura ni ya Ngai we
Ĩni na no nĩ ngũcoreta ndakua gaka. Nĩ ngũmenya nĩ ndĩgahuthĩra handũ. Ndere sasa sababu hii pande ya ndegwa hainyeshi fungulia kidogo. Sasa. Hiyo side hainyeshi. Nyuma. Nyuma. Yako pandisha. Unaona ndegwa inaonekana. Ndegwa ndukagwikana ku muno. Turatumira kamera ile. Ndio kamera. Ni turatumira ile hali. Yes. Ah, good. Olele. No bura yake. Aya. Bura ni yake ya? Yathi. Bura no ne atutishira. Ne atuthakira. Bado ile okuo. Thoe tumithimire kidogo. Riu ri tukugaga atiriri wakamuiria ndegwa ukite. Ndegwa geithika. Ndagithika muno. Na ndehoka no wikarite guku. Ndire kauru. Marauga atia guku kuringana na ground. Ground guku ri. Mwena-ini wa gĩsiasa kana mwena wa siasa ri. Tutirakenda Kenya kwanza. Ayayayayayaya. Wewe ndo tika kuinainia. Wewe unaigiza maji sasa. Inamisha. Unaingiza maji sasa. Badala ya kutoa unaigiza ndani. Wewe umeigiza ndani badala. Unajua alafu amepata shida moja anakuongelesha lugha ya kwao. Sasa hiyo ndio shida. Sasa ndio anapiga nao duru huku. Unajua yeye anaona kama unasikia. Unaona ameshika si imeingiza maji hivi. Hafanya hivi. Na wewe unasikia ile anaigua. Ndio boti kwa India. Naye anaongezea. Ai gapa bangi gako alonga ibwega. Anaona kale kama mramba tena ile India vio. Ukisikia kwa India ujue ni kutingisha. Iko sawa lakini. Ai, iko sawa. Imeenda. Iko sawa. Mvua imeisha. Na kidogo tu. Hakuna mvua. Hakuna mvua lakini na tunachona kidogo. Kwa hivyo tunaweza toka ama itaongezeka? Sidhani kama itaongezeka. Utile bro. Kogotume. Mwana ate ne kura kana hela itu wekera tu igata lakini itayuni ni rongerereka. Haya getombe tukwire kiria giturehire guko tuoka nigetha tugikuririkania ati he kanyamu turakuigeire na haha andu hetagwo marereni na undu mokenetie one of the investors Yesu mwega. Haya undu mokenetie one of the investors ugwitwo Frida ni kuona ni gutura mwenderia ato Frida ona ri othe maigithia kiumia kiu wa mbere tumucokerie ngatho muno makiria ni ndu wa gutwihoka na turamwenderia kindu gi barabara-ini ni njui wanagura indo nyingi muno no ringi ndukoretwo na ukiona mweko wa kugura kindu gi barabara na tui Malindi handu hetagwo Marereni ndagika 30 kuma Malindi town kiria kiratuma mugunda witu tuwendie 300,000 ukomeire highway koguo woima highway uraingira mugunda-ini witu maundu maria mothe ubataraga nigetha uthie handu kana nigetha wake handu meguku koguo ungienda guka wake na wone gwa guikara definitely no kogi koguo immediately koguo ungienda kundu gwa guseto niguo kuri kwagiriire ungienda kundu gwa speculation kundu kungiongerera mbeca na ihenya niguo kuniki tondu wa mbere hakomeire barabara koguo ri potential ya handu haha gukura iri iguru muno makiria na turendia ciringi 300,000 peke yake ni njui wanagura Malindi no nduri wagura kindu gikomeire bara ta turakwenderia. When we talk of 30 minutes yo ndumenya igikinya tondu rokongereire highway-ini uguka nginya haria mugunda uri namba 2 mugunda uyu deposit turagwetia ciringi 50,000 na to uguo tu no gagukuririkania ati thogora ucio turagwetia wa 300,000 na inclusive of title deed koguo umuthi yo no ngihura thimu uge wina 100 ugukorwo uhotete ku book buroti cia kuigire na ciringi 100 icio ingi tukuhe mieri 3 no ngituhurira ri tutingirigano ni tukwaria no anyito horo ucio koguo ri utaukwo wega ati buroti ni cia size ya 50 by 100 na gutiri undu utangikana buroti no ukirime no uke wake na no utige wi wa speculation ona no wikaikare wani na mieri 3 kana mwaka uigirire wendie
na no gathondeka mbeca. Ino ni highway na iragera ngari ta ungigwa kuno ngari ragamba koguo ni highway busy, kwina macukuru, kwina andu makite maneiba ta tuma na haha ndegwa twakora kundu handite melon ni ngumekire ka video kau baadaye. Bebe guku ni nyingi taki ngwiciria mundu ona wina kioneki kia urimi no ke kundu guku na ni guko kumufivite na njira nene muno makiria. Ndakora turendia ciringi 300 deposit wigirire ciringi 50 na thangi ukuri aria marerana tari wiki no ona kuri andu ingi muno marerirwo mundu akerirwo ni murata wake uragurire na akaigirira deposit. Koguo gwenda as we speak right now mundu kwenda gutukora inbox ni gethetie mafu na rege ngwire hindi ri uragura ni wega ona kuwi out ati ona utokete ground ni urona kiria turakwenderia niki. So koguo mundu gwitwa Rose Kifue ni arorie huko ni wapi Farothi njokere ringi ndoiga ndi Malindi handu hetagwo Marereni. Wahetuka Marereni he handu gukora booster igiri. After booster icio ni ithio twi hau mugunda witu ukomeire farafara. Mugunda witu thirukire ni cukuru ta Kanagoni primary and secondary. Haya no wakoni pa muda gwa thukuru icio niguo Kasiuni primary na Musumarini primary and secondary na Musumarini polytechnic baki kwa ya polytechnic muthire eta cicokera reke acokera tondu ri ndego raria riu na niwe wa guku ndego taina mo na izo mwaga andu ni mambia kugwa ni indo haya okay mugoro uthirokirwo ni cukuru ta Kanagoni primary and secondary. Yes. Kasiuni primary school. Chukuru gwetwo polytechnic Musumarini. Na Musumarini primary and secondary school. All right. Na kuregia na makanitha. Very good. Na hega shopping center to tutana kinya Karuma ri hega shopping center ke hau kienda gitote oha kienda ke ha kienda hau riri hau hena kanitha ndona kanitha ora kweta kwa Kanagoni. Very good. Na kuna Marereni primary na Marereni primary, Marereni secondary. St. Francis Academy. Yes. Kwa mashukuru ni maige. All right. Yeah, exactly. Haya koguo ri mundu gwitwoka hura ri mundu angigirira deposit ya ciringi 50 itho tigo cioya icio ingari heka hora kwa hinda ria mieri 3 na ni wega ukimenya tugikwira horo wa kindu kirio ragura ni kindu twishu ati ono tari Nairobi kana tari Kenya ni kindu ngigura tondu gutiri kindu kia kahura tokiona highway ni weria ati wonaga mugunda ukomeire highway ndurabatara kuria maundu maingi tu nona thite maigirire hau maundu mothe maria mundu ubatara gukorwa giaka ri meguku koguo ri thank you muno Betty Joe Alice Wambui ni kuraura Joyce Wangari geithika. Yes koguo ri ndienda gwikiria namba okay inbox tha ici na kiuria gionde ungikorwo nakio unjurie na nigukorwo gucokeria na ningi no request map na namba eno gwikirira haha nigetha onawe ukorwo ri na tucokerie ngatho arata itu aingi muno aria matwiruragira tondu ni maigithagia na ithui kahora ni witiende twambania na andu aya tumite na ukora ihu koguo muthi uyu ri ni moi tumendagiria kindu genuine ithu tiendaga kubahatisha tondu ni twaturirio rata na inyui na koguo kindu giothe wona tukianirira haha gikorwo gi kindu genuine tutire hoko muhingisha tondu tumanitie na inyui kuraya no na we tutoimanitie nawe kuraya ona tutingi kuhingisha tondu already twina records na ciothe ci online ya wira uria twanaruta koguo mundu urenda gaburoti kega mundu tuiria caragia gaburoti kega guku Malindi. Yes. I know people have bought Malindi. Yes. I know. To be good ya Malindi 2018. Yokuririkana. No reke ngwira kahura. Uira wa mahari aturendia ti handu ngetiga. Ti handu ngetiga. Ti handu ngetiga. Ungirona mukiro ri ungirona haria kona ri. We ni urona nyumba wi haha. Nika ungirona hani ukuna mabati. Koguo ni ona nyumba wi haha. Ha kenda hena neighbor uyu rimite mbembe. Ndego nao matikire ha kenda. Na neighbor wi. Na meroni. Hena neighbor ungi wi haria. Ha Karuma hena neighbor. Hata Karuma tu hena hagithona rangi haco akandiko Karuma. Koguo ri ithwe wira witu muno makiri ni gugucariria handu hega kindu genuine na kindu kina title deed. Koguo ithu tiukaga gu cook stories na nikio ona mundu gwitwo Ndego twakenie twacemania nake nigetha agathereria andu
kiria kiu turoiga kana kiho wanyita horo ucio na nigetha nginya mundu abatara kuirigirwo ri ndegwa ndari haha kiria we kumuirigira mundu abatara kurimirwo ri ndegwa ndari haha riu koguo ri we no gutwitua na twagikwo tutirendia goro turendio ciringi 300 that is inclusive of title deed na tuiga mundu na igirire deposit ya ciringi 50,000 horo ucio korwo ri mwega inclusive of title deeds mundu gwitwo ni Morasi ndamuona guko ni Morasi ni oka eto nake Saturday na akirutira muno ono korwo kirite nguo nuthu akirite nguo nuthu tikwenda ni nakorera akoragwo ri ni ndu warugari wa kundu kuria ri ni uramuthenagia muno na ndu ni akorire heho ndarahota neguo ni ku adapt na heho ndaramenyera ti huthu ma egirite nguo nuthu na ni amutangire muno na kuyi andu amari live ni modia ni amutangire muno ni amuikarire muno na to no agumite na muciri ugake mwikiri atia na ningi tondu mwenyewe ningi ndari mundu koguo ni mugi ni ahota kuriri kurora season koguo season ri ni aroraga kona atiriri ndingitura tururaga na hema makiria mohikini ningi ohiki ndungithi na nguo ndaihu yet muikano wage no kona nguo ndaihu wewe wethi na nguo ndaihu ohane muhiki no ni ukwitithanio ote muhiki ni wathia na nguo ndaihu tondu ni onetwo tayari yes koguo urenda kuga ni Morasi ogitha ngathia ni Morasi ekirite kurigana na the event ni he nguo ngikira kurigana na event iri iri kuo he nguo ngikira taru tuge Sunday ugikanitha ya korino wina nguo ngweru hamurie no ha ohikine ni ndakuona nginya ihwa rigeikio ni athira gutherikira ihwa maundu macio angene marathie mathirite gutiari tondu ndionire kiru ngwici kwa depth ni tofauti umathie maundu macio so ni Morasi ngwici ni kiokite uguo na I called on the mundu to review tuone how many boys go that day and to menya who is the problem nini Morasi kana boy child tondu we ndoge notice na nguo nguhe ukoro no we tu boy child ni ngicio cia notice ire koguo ri mbura ni thirire brother tuko sawa thoki batwaririe njani kana ura tatai wera itu mwero hio ndo ne guine to bro to mera itu kumbe ay ito tu meri kana no gora tata iko sawa si ndio ay kwa sawa turudishie viti hapa haya uko kwa ni Morasi all the best Twagä no gå tå mä ra rä rä gä tä gä a gatatå rä tå tå mä re tå hingå ra mwana wakwa haha he kå igana må ikarire by the way å yå hingå rä tå cio gwakinya hau atä ni Morasi etereire mahua maikio akerigwo kaä gä thomo gitå kerå ga handå hau tunataka tutumia hadi hii kwa hivyo sasa uko hingå rå cio kana wa ndereba ama tufungue ya driver kana tå rå game sasa rugo by the way hate toto mera itu tukinyokithia nĩ tũgũ haya wapendwa rekei tũcete haha getha tũkũdisorganize-two nĩ mbura no nĩ yatũdisorganize-ra haya hau nĩ wega very good watu wangu ĩrĩa nĩyo highway ile ndiyo highway na mũgũnda by the way nĩ ũyũ no korwo he mũndũ warigwo baruthi mũgũnda nĩ ũrĩkũ ũyũ mũgũnda ũyũ highway akĩrĩ weria ona he ĩyo highway hau wanyita nĩwona ndegwa ũrĩa mũkũragia this is ndegwa yes this is ndegwa na ndegwa yatwĩrire nĩ mũhonoku kana augire atĩa kana augire tũgaa nĩ agacokia ũmũthĩ ndĩrana ndegwa cia ndegwa tondũ nginya ũmũthĩ ndũraruta wĩira gana ndeithio
icio rĩ he andũ itarakenia citeanĩrie icio citeanĩrie tondũ he andũ itarakenia tondũ na kĩrĩa kĩratũma ciage kũmakenia nĩ maranyonete na kĩremba wiki o ĩyo rĩu rĩ ũcio ndũnakenia andũ aingĩ anga matiendaga nduĩke mũkũrinũ Nĩcio sware mũkũrinũ. Ũcio nyore mũkũrinũ. Aciari aingĩ andũ aingĩ ũkuona Nairobi rĩ. Marĩ akũrinũ ona no akũrinũ. Rĩu aingĩ itũ nĩ iremba twaregire. Aca tũrĩ akũrinũ ngoro. Haya, ndegwa gokia gĩtĩra haha. Good. Ore tuikara thĩ no mbura. Mbura rĩ. Mbura rĩu hau ndĩngĩũka rĩngĩ. Very good. Hau rĩ. Tũkĩrĩ chonjo. Nĩ tũgũcora rĩ. Hau tũrĩ chonjo. Yes. Ona karĩera gatia kĩ balance. Karĩera nĩ ka balance we. Very good and very nice. Aya, una kĩremba mũtwe. Rĩu rĩ. Ndegwa rĩ. Yes. Tene atwĩra atĩrĩrĩ, ndegwa by the way ndegwa ĩno athira. Mayo horo ndegwa. Mayo horo. Ona thotha ũguo, tũkĩamba kũrĩa atĩrĩ, ndĩokire ũhiki. Ndegwa ngĩamũrũmithia nona haha. Ngũrũmithia haha ndegwa. Nĩgetha haha igũrũ wake nĩgetha ĩcie. Na ũguo ũngĩ. Kana kaingĩ na thĩ. Rĩu karorete na gũkũ rĩ. Ndegwa nĩ arahumba rũhuho. Yoni. Ndegwa gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na horo. Yes. Kuma Merigado. Ĩyo ndene. Rĩu gũkũ nĩkuo andũ magĩũkaga honeymoon. Exactly mokaga ha. Tondũ twaga. Acha nĩ gũkinya tũtakinyĩte harĩa hathiaga honeymoon. Haswa mũndũ nĩ kũkwega mũndũ gũthiĩ honeymoon. Kũrĩ handũ wĩtaka hau twetaka ngoni na haha mbere. Handũ ha ciringi ta kĩbaũ ũguo kana 50. Haya. Ũthiĩte na boda gũthiĩ. Haya andũ a ciringi kĩbaũ kana 50 ũthiĩte na boda kuma haha nĩ honeymoon. Kuma hau. No tũgerere kuo. Kuma hau no tũthiĩ Baubiri. Baubiri nĩyo boda ya. Haya Baubiri. Nĩyo kaunti ya Malindi, mimi ya Kilifi. Na kaunti ya Tana River. Baubiri. Na rame mwana ũrĩa nĩ kũrĩ Baolala. Tana River nĩkuo kwa Governor Granton Samboja. Granton Samboja no Ataita. Tana River rĩ. Etagwo rĩtwa rĩa Kĩarabu ũguo. Etagwo rĩ ndĩkĩngaririkana. Ndiarikana. Etagwo ũguo. Anyway. Okay. Oria gĩtagwo. Bũrũri unisalimi juu naona 09 SC. That's still me, Queen Esther. Queen Esther geithĩka. Queen Esther athiga atĩ njikare kando mabi marina ndegwa. Bana nĩ athira Queen Esther. Rĩu rĩ ndegwa rĩ he mũndũ arĩ ũhoro wa Queen ciake. Mũndũ gathĩrĩrĩ. Ambia ndegwa atulete his queens. Farodhi ufanye interview na kahora ikale kando. Sio hau. Haya. That's good. Ndegwa na mũrata itu tũmenyanirie nake last time. Na rĩu mũthĩ no menya rĩu tũtũroni gwa kũhangia gĩkombe kĩa maĩ. Ibĩthĩ nĩ ndegwa nĩ mũruga cai. Nĩ hinya tondũ gũkũ iria tioneki. Tũthiaga kũigua. Ndigirwo mũno. Ũringana na ũrĩa tũrorire rĩ. Ũringirwo nĩkĩo gũtũtugana kĩo. Namenya rũgo. Wa mbere kwanja ndirĩ ndanyua cai wa iria kuku. No nyuire hoteli. Thiĩte Marereni. Ningĩ ndegwa ũkũringana atĩrĩrĩ. Na waikara nao. Ningĩ mũtumia ndakiuma kuo. Yes. Mwana mũciĩ ndauma kuo. Acha, leo gĩtano. That's good. Ndegwa taka we nĩ wokire ũhiki? No ndegwa ndiwĩciria. Ndegwa ndokire ũhiki ndambatire. Acha. Ndekire ũhiki gwĩka. Gwĩka ũhiki. Anyambe njũri gwĩka ũhiki nĩ atĩa? Andũ gwĩka ũhiki nĩ atĩa? Nĩkĩ? Gukaguo rĩ. Rekete ũhiki. Tigana babangu roko. Ndamenya wambi ũrori ũhiki wa kanitha nĩguo? Ũhiki no korwo ina andũ aingĩ. Gukaguo ndekete. Reke guo ngĩgaka. Atwĩre harĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo. Na gwĩkire nĩ twĩkire brain wash ti mũno. Nĩ twa brain wash ro nĩ athũngũ. Nĩ athũngũ na kanitha. Nĩ tondũ rĩu rĩ andũ aya marĩ na aguka rĩ ndienda kuga baba tondũ baba nĩekĩte wiki. My father nĩekĩte. Ndũkĩrũmĩre mũtaratara wa thonguo. Ũkũrũmĩrĩra guka kana baba? Acha.
Ndienda kuona ona niguo kararumireire ni mine ngindagire yo hiki na ndari na cio nginya kanitha-ini aya ndari almost okay ndaimirwo giti gia secretary kwa gwika uhiki no ndiragire kiria ndionire mana niki ndegwa riu ri nwamenya ndekaga uhiki ori tuikarite mutumia miaka mingi ndu ni ungiakeruhirie maybe murie keki keki fata niki okay mine ngia gwika uhiki niki ucio wanatite twitwarete ni keki Then ya kwa nende keki na kumenyithia muingi hena kumenyithia muingi hena keki na hena mihitwa ngoja na hena gicuhi gicuhi wa mbere ri kumenyithia muingi mweherie tondu wa riri onde muingi ni uwi onde ni ukoragwo uwi na mutumia ni wakwa na mutumia ni wakwa koguo ri ni muingi uriku ndirona muingi uramenyithio ni uriku haya wa keri gicuhi tungienda ri itikire duka-ini ugure Yiti, ona ikio kiri kugura igura gota kiri kuheanwo. Andikithie maritwa. Yiti. Joke jita mu athuri eri atatu. Ni akona gitwekera batania twikanire. Aitura kana hunjia. No, special geto nginya ako. Biblia kuri handu ikoragwo endeketwo rwa gicuhi. Ni haria thomete Biblia ndio ndwa gicuhi. Kwaria ma ndio ndwa gicuhi. Na ngwi kiende bingirite. Koguo ri, ona ikire Jesu athiete ri, utakire gicuhi geke. Kwaje tutigwa muhunjia. Koguo ri in fact ndio mine nyakire ya uhiki wa oikire Jesu wa gicomba wa gicomba ndimenya mine ya wa gicomba of course riu koguo woni waku ni uriku twaire wona na mundu wa kuikarania ini ta Adamu na Hawa no gicoe neke gicoe giko gigisignify ki kana iko kiari horo wa kithiini wa hiki ndio no njiri nirikanĩtie no athuri aingĩ matikuga nirikanĩtie saini ya gwĩka atĩa ya wendo saini ya kuonania nĩ mwatuĩkire kĩndũ kĩmwe nĩ saini after mĩhĩtwa rĩ ũkorwo ĩ saini ngoja kidogo koguo Ibrahimu na Sara matiendanĩte nĩ kĩndũ ngĩkiuga ũguo nĩ kĩũria ndoria wanja nĩ saini ya wendo twĩra baba nyini akire hiki no ndiekire nĩkĩ kwanja ekire ndĩ wa mĩeri ĩna koguo ndiekire nĩkĩ alobia kũrigwo kĩrĩa ndiũĩ tondũ nginya hĩndĩ onake ndamũrire nĩ mũgima ndamũririe kĩnja merirwo nĩ mũtungati nĩ mũbĩa mbekio hiki koguo nake nĩwona ndoi kĩrĩa gĩatũmire eke gũcopy paste maũndũ ma thũngũ rĩu in fact okay niĩ hakwa ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga andũ maige tondũ ũngĩnja atĩ nĩ saini ya wendo rĩ mũrahikania ũmũthĩ after honeymoon gĩcuhĩ nĩ gĩateo wendo ũrĩ hau gĩateo nĩkĩ nderete atiriri ndego na unjire ndamurete honeymoon atiri yagi no guthio andu mena miaka 50 exactly one I told you my brother ona kwa akona nginya gwikuhikire ona botige mwaire gwika uhiki after mugicina ciana we ri ri na 50 yo no thi honeymoon tha ici ni kwanja nire ngikwereja gamuno kuna last year ri no twari horo honeymoon tikwirigana atiriri honeymoon akwirigana irokanira ha ndicho wagiro tari iranyitanira icio cieri twari horo wa honeymoon nigo wakwirigana aiko kuhinda riega ndegwa ngithii uhiki a honeymoon uthira githaika ati nginya stress agacia kana ki ndamura koguo kare akunjigua no wendagwo ni don't care ti ho don't care ne fo ni kiria ndakuiria atiriri kono ni mukabira ngiri ni undu iria kuire ko ni andu aitwa aya gukuri no athire na mutimia no riu ri mutimia ndaga na mutiga ri condition ni igiri tu ni athie kuria guthie ona muthuri ungi no ndukamenye na wake ndakarehe kamengi tosha riu ucio niki riu reke riu no wora ni gukite wega no wora kiuria atiriri waire ndwe Nairobi riu utumia itheti waku ngoja ungicenjia wira ri uhingure ukora hiki marindi ri ungithia marindi na ndege hwaini atiriri ndwe ni twekiranire mihitwa koguo ndari ndu angikena kuna ndina guku utiro ndu ingieka utiro ndu angika na utiro ndu ingieka ndina guku mihitwa ari agoraka irikanua ndwe reke kiria kiumaga na kanua ri githondekagirwo kiongo kingo wigua ati makiria maindo iria ingi ciothe ri menyagirira ngoro to nikio kihumo kia maundu maria waragia kanua niko kauga ndari gwikora na tikore na riu wari ari mukihite ndikoragwo ri ithako ki
Atiri mihitwe ori. Mihitwe ri ekagwo ri. Ni yaukeria kirindi. Ala isa ndo matingitiganaga. Kore mihitwe serious ndo matingitiganaga. Arake matigana na thuko cigana. Wa ni witeketie kihiko ne kiwakaga. Wendo ukumikishwa niki kira waka. Wenda partner waku. Wage akuithe gitire ho. Kiriho. Koguo kihiko ni kiwakaga. Na ti ciothe. Wabere kwa rigana kana uri uri nake kana niwe wari wa niwe wombeirwo. Ukumenya te kana niwe wombeirwo. Nikuko tariwa mutimia wako. Tuyo. Atindo. Tuyo kwa mfano mutimia wako. Meke ndio twana tukania. Tukahikia ile ma tugaikuruka tugathie mabondeni. Iyo meri of course. Mutimia yake mina miaka 10 wamenya kana waku. Wagi kumata miaka 10 wele. Uyu. No thutha miaka ndungigate mutimia no waku. Acha. Oguo na njira nguhiri we hakuhi gutwira nginya mutumia kumuraciria uguthe hihi uguthe ihinda rigana atia oguo 10 wekala nigetha uracirie mutumia 10 kothara we kumenya mutumia no waku no ngimika miaka 10 racio nuthiraga ngori kiuria tora mwiko lakini ruthiraga ruthiraga ndigana ruthiraga tondu riri guku depend na kiuria kiu wake base atia tondu tau mungitigana na mundu ni ruthiraga yagikwa angikua ri na ndaina ciana guku depend na riri na uria mwarikaniire aiko ni mwarite kariko ni ukuruta indo ri ona thie ri mutaki ya kariko na mutumia waku ugia kariko na uria araciria ti uguo niguo ndigatiri ti mutumia ndiari horo wa mutumia okay ndo riu ni waturirio thoni koguo ri aiko ni mwaritie na thoni ni ukuruta indo ri wanyitha hindi yo no urute na kungiki taruto especially hatari mwana ri no iko ni mwaritie na mukaiguithania ri thena hau hatire thina no iko mutiguithanitie ri hau ni abetri ke ko hatie na ciana tage ngurie to ne mutimia ne athina hatire na ciana ri haya ukurutira uyu wathie kana ukurutira uyu woka to ni ukikania ringi well ndigwiciria muthuri ni limited kurutira andu eri muiretu nuo limited kurutirwo ni andu eri ate muthuri ni limited kahora wiwa gikoyo kiu thigeraria ndireciria muthuri ni agiritio to tariu ngorie ni ugiritio kuraciria tumia yaku eri ni ugiritio acha wena aja muiretu nuo agiritie nuo agiritio tulia kwa kimatire umwenda riho umwene athiete tugaikiria-ini umwene athiete kiwona ni gikone nguhata njuririe ndi ndoria kibonanie umwathiete ndakwira atiriri tariu ngori thi guti andu makwirio ni atumia na makahikania ringi riu ni kuga ati ndukuraciria uyu wokate tondu uria no wamuraciria no haha matiriri athi ataitha ciana hau niho hau he ku depend na wiguithanio kana muiguithanitie no thoni waku ni ukumuraciria tondu iko na muiguithaniirie ate angikorwo mutho athoni ti ari wa mutumia kugaikona muiguithaniirie nao ni ukuracia ona akuwa no nginya ukiracia ni urora gikuyu ataikoragwo ndo hora kuiguithaniria tikani garaci it is automatically ndagura na gwaku ndirakuraciria ngoria case I have a case ya mundu akwirwo na mutumia nena ciana na ne maiguithaniirie na thoni icio nä gä arakie riu thikiriria botige no nä iguithanirie na thoni gwaku ri magikara thi makirana atiri onokorwo ni ahuruka no nguracia to ndirario ndacie wanyita koguo ri whether ni akua kana ndaraku urauga haha urauga kuiguithaniria ni after riu ngonyitaga atia ati ndi haria ngihikania ri in case mutimia angigakua ndio kwacia no nginya iyo ndikoragwo shortcut koguo in whichever case ri ndigoci handu ri mitu tukuracia unless tondu riri one when wa lose mutumia naguo na aria ne ma lose mwana koguo ri no uracie na kwenda gwaku tondu riu ri aria matire na mwana we ndwi na mutumia nduragitigirwo mwana Ngaguria tiri. No ayo no gutwara indo tondu wari raikarete na mutumia ucio. Ni raikarete na mutumia. The moment ingira gwaku. Ni waku. Ona kana ciarite. Ni waku. Tuma kiuria tiri. Arakio nduthiraga. Asa ayo no kuracirio ri uhiki wa gwa. Kiuria kio kiuria mbere. Ndigwiciria. Mweko yugaga atiriri. Hasenya mweko yugaga atianga mweko I think something ni ruraciro tathira henya muyu wego. Ruraciro tithiraga. Rutithiraga tondu wari. Rutithiraga.
Mundu aracagirio mburi 99. tuge wale ko no gikoragwo iri igana ni urata tamuka igana gikuyu mwe koguo ruracio rwaiku no ini ciarä cigana igana rimwe ini ciarä cigana wewe tu wake abu wewe ndo wagire kwa jo tuhekerera kile ini ciarä mburi ciarä 50 kuri undu gwacire kamwana ka mukabi kamwete kuria gwetagwo matafia akiurira naku iria cia Kiambu githunguri in fact ikoreire githunguri uria mwana oraga uria agatuire kuhikania ri gatuike no nginya kahikania kabini riu ri nake uyu ri wari ithe ri tukigeitha mumurerire ira kio mathaine mari mburi nyingi akiya datama ri atuthukeirie muno mburi kima 50 agetia mukabi uria amini kiria mburi ingi 100 mburi 50 na kumhau ndaigwa history in fact ke hera when Dr. Samuel hetagwo Dr. Nyamu if I'm not wrong oka kameme ina I think kameme kameme noro mwacio TV ne koguo riu we by the way ni wekete no acithia kurake kwa magerio haria kiambiriria ndui haria hatikirikiria tundu turetwo kaida mwati na halika forever na niho tukwara akiruti tithiraga ni kindu ongoing no urathii na mbere ni ta kiara kia mahuti uria utihingo kiyuraga rucio muthi ukaikia maya koguo no ndirathii na mbere wow that's good na ndigo gwekiria aru ndungikagiriria mwari guo kurehera indo no guthiaga atiriri ndu ya kondo ati umwira maitu horera nyambe ndware kinai niguo no reke karugarwa na hakinya hau ri yakwa mwiritu wa mbere ndiye na thina wa kerĩ rĩ na ti tene mũno kĩota mĩaka 6 ũguo mĩthiru atitene mũno titene mũno kĩota ũguo mĩthiru ndarĩ na hau Kajiado gwĩtuĩka nyina akĩhũrĩra thimũ na niĩ nĩagoka mũ arehe ageni ake mũciĩ rũciũ nĩ mũirĩtu wa mũtumia ũrĩkũ arĩ o mũkũrũ gikiwa ni sawa agom hoi girisifu thimu kuma hari my brother ino yero ehe no aikana muthe uria gikwirite ndongire indo cia mwiritu wa keri tahigitie kareko kare hai na girikimete ta 10 uguo ngururie etetia tanakwa koguo no menya no nginya nyambe ndengerie ki koguo ri kuria ni ukuria no okay nowadays andu tiega ufataire kuruta mburi tuge icio na ite na ini haya urutete 10 kwa mfano no eno wareherwo ici na ite na ini no mwari guo kwagiriire atia ni wagire ucio rikie kuria ni boyo neane kuria arokire mwari guo horerai nyambe ndute cia kwai nigetha wakirehe ngakihota gukurathima ona muno ndio gohora tondu riri nona ihinda riu raikaite no kundu rari koguo kiria kiega riri ni wo ici cioka gutwa andu ingi thiku no riu hau niho hakoragwo hari horu ona thiku ici umuthi u nigetha urekererie kirathimo ungireherwo roretie njira nduguhota kuruta kirathimo kiria ungiaruta korwo nduraciroria no anakio riu ugwika atia na icioka atari wa mbere cia gwitwo wari ko nduraciona ni uthi ugacarie no ciage kuringana uria thiete nginya Tanzania no goka marindi ate woka gwetha miaka iyo raikarite ri utatwarite ri wira miaka 50 mwari guo nake ri ena miaka 25 niraheherwo indo miaka ingi yothe riu uweta miaka igana uguo reka uguo oya ici ri ndui ni wakirutite tunini balance ile gutiga ikorwo ndio yaku no ngigatire gucaria ungiacaritie hingo wae na ihinda nawe ni urikia alo ndoga hutia ate ugae ni ukoragwo getho balance okay ndioi no I think ni kuringana na kuria mundu aguranite ako ni ndutete ngiri 20 for example ndiagire kuria 21 yes ndiagire kuria oi ndare ndiareherwo igana koguo ndiagire kuria ici 20 ici ngiri ndwae nako riu ri njuri tiriri ndegwa ha honeymoon atia twike atia ha honeymoon akora aci ntwake menya ha tikuga ndigathio no ni urona tari hinde ri kuriega mundu ari ruthi honeymoon yagire guthio kiria after wamenya no mwe na ino ni hiti muthemba uriku ndo mutikoragwo muyaine
Andũ nĩ gũbirita nĩ matiraga nĩ ndĩmwĩraga ũguo ndanjiguaga tondũ rĩu rĩ ndĩmwĩraga ũthiĩ honeymoon niĩ ona ndiuma na icio na honeymoon mwena mĩaka 50 na mũno nyuma na icio na rĩrĩ mũtumia guo nĩ kũmũracĩria ihinda mũikaranĩtie na kĩhinda rĩigana atĩa at least 10 nĩ gwĩciria kahũra nĩ mĩaka 10 yes wakĩmenyeka nĩ wa gũikara mũndũ nginya nĩ egũciarĩire mĩaka 10 wagĩrĩirwo gũkorwo na ciana cigana ũrĩ mũndũ at least 4 aciari a tene matigithũkanagia ciana na mĩaka ĩrĩ reke tuge mĩaka ciana ta ithatũ ũguo ũngĩkĩanjũka no gĩkorwo na icio inya no nini mũno nĩ ithatũ na nĩ wamenya inya rĩu nĩ kũhingũra hinga icio chapter tata wakorwo nĩ inya nĩ kũhingũra hinga chapter atĩ na nĩguo ũraracia ĩni nĩguo ũraracia na ũma atĩrĩrĩ ndĩraracia tiga Ngai amuoire ũyũ nĩ wa gũtũra gũkũ na twana tũtũ tũhanĩte na twana nĩ twakwa gũtirĩ kĩrĩa gũtirĩ kahora gatwana ora maũthĩ ũkona yes gaka nĩ niĩ rĩu ũmenye nĩ wagĩa ngia kũrĩ handũ in fact hatakoragwo harĩ hega ũhoro wa mahiki ta rĩu ũkiuga kwena tũindo tũno wakenea no wega mwanake na mũirĩtu magathiĩ thutha mĩeri mĩnini thutha honeymoon ũkaigua nĩ matigana rĩu hena gĩkĩonoko kĩrĩ hau na nĩ nyamũ ici cia certificate ndigwĩkia nĩ iraragio raithi ũguo cingĩheanagĩrwo taito itiraragio raithi ũguo mũno in fact okay njũrie tondũ ndiũĩ rĩ marriage certificate nĩ kanjagwo raithi ũguo ndĩngĩkanjĩka koragwo ho cia I think kuna ribao ndirĩ sure no nĩ njiguaga ha itũmi cigana ona cingĩtũma kĩhiko kĩu gĩkorwo null and void no nĩ process nene ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũcio he maũndũ atara function njiguaga ta watho wĩtĩkĩrĩtie ndienda kũ-verify tondũ ndiũĩ no nĩ ndaiguĩte kamũhuhu ta harĩ itũmi cigana ona ũngĩ present cingĩtũma kĩhiko kĩu gĩkanjwo okay ndiĩ ka kanitha nĩ ihanaine no kanitha ka Catholic njũĩ okay no tigona ndi kanitha ka Catholic in fact nĩ Biblia ĩkoragwo na maũndũ merĩ tu ĩyo ngĩtũma ũriganĩrwo nĩ mũtumia mũtigane wauga nĩ thagia nakĩ rĩu kĩngĩ nĩ gĩkuo of course batũririkane atĩrĩrĩ wenda nĩ ũtharie kana nĩ kĩrĩ